Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kiuma kĩa makĩria ma mathaa matano gĩkũrehete hamwe atongoria arĩa athure kaunti-inĩ ya Kiambu na itanya rĩa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano iria ikoretwo igũmĩire kaunti ĩno kwa ihinda. Mũgarũ na ũrĩa makoretwo magĩcongoirana makiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ othe makwaragia na mũgambo ũmwe makiuga nĩ metikanĩirie gũtiga marĩa mahĩtũkĩte thutha wao. Nĩ twarĩrĩria maũndũ marĩa mothe mararĩ na inegene na nĩ twaiguithania tũrĩrutaga wĩra twĩ hamwe. Nĩ twaiguithanĩria o mũndũ maũndũ marĩa make mothe mararĩ na mathĩna nĩ aheo wĩra wa kũruta na o mũndũ arute wĩra wake nĩgetha maũndũ macio mothe mahorere. Gũtigĩrĩra atongoria nĩ mekuona gĩtĩo kĩrĩa kĩbatiĩ o hamwe na gũtiga kwanĩka mathĩna mao kĩng'ang'a-inĩ no mamwe ma maũndũ marĩa maiguanĩire. Ngoro hena thĩna tukamba kwarĩrĩria ithuĩ na macinarĩ itũ ya intano tukona atĩ ũrĩa tũngĩka tondũ andũ makĩrutithania wĩra no mwaka magacongoirana. Hali ya kuwajibika kwa viongozi wa Kiambu itakuwa sasa ya hali ya juu kutoka kwa ofisi ya governor, deputy governor, senator na women rep na viongozi wote ambao wamechaguliwa. Kĩranĩro kĩao kũrĩ mũingĩ wa Kiambu kĩrĩ atĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ ikinya rĩa mbere tu harĩ kũnina mathĩna marĩa makoretwo kuo. Gwetĩkanĩria na governor atĩ nĩ tũkũruta wĩra hamwe, niĩ ndĩ mũnyinyi wake akandũmaga na maũndũ mau mangĩ mothe mararĩ kuo nĩ twetĩkania atĩ nĩ mathira. Angĩkorwo harĩ handũ tũrahĩtĩtie twĩ ta atongoria mũtũrekere twĩnyihĩtie mũno tondũ kwĩragwo kũhĩtia nĩ kwa mũndũ no ihĩtia nĩ gũcokera. Mũcemanio ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa mũnini wa President William Ruto kũruta mũkana kũrĩ atongoria a Kiambu methe kĩhonia kĩa ngucanio ciao akĩmera matironania mbica njega ta kaunti ĩrĩa ĩrutĩte mũtongoria wa bũrũri. Gĩkoretwo gĩkiumia kĩmwe kĩiyũrĩte managĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu magĩcongoirana nginya mũingĩ-inĩ no kumanagia na gĩikaro gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ meranĩire kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte na mambĩrĩrie mũrurumo mwerũ wa kũnyitana nĩguo gũtungatĩra aikari a Kiambu hamwe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.